Jesu agioka brother ore urameria ngindi we igoro na tiria barathi riri oigua nindi oigua ta we na Jesu picnic kuria rĩera-inĩ hindi yo karumbeta kangehuhwo na nĩ mũtumia wake waku mwe nake niguo brother ĩ mũthingu we wa muoyo-inĩ nĩ waigua hangĩkorwo hatiarĩ mũrĩo jana ici tingiaciarire mũndũ kuciranda ure ciranda nĩ ngĩanogire mũno ona yatigwo ũguo rĩ ure cirenda jana yo yake nagatia nginya ta muthenya ndigwicire nĩ umaga harĩa yarĩ ĩtangĩkiuma yatindaga ĩmũnyitĩte ũũ nĩ kaũndũ kanini tu mũno gũthiĩ ũkarutĩrwo gathurua rĩ ũgatagania mũndũ magũrũ so simple kaũndũ ka ndagĩka ithatũ ũthiĩte mũno no na wage kũnina ithatũ atĩrĩrĩ ũthiĩte mũno ko kĩhana ndigiri ũgĩthiĩ inya only 3 or 4 minutes igathukia destiny yes ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno njitagwo SYMO na karibu sana ndakunyita ugeni platform-inĩ no itu Ngai atuhete na muthenya wa umuthi ngwire kana nyambe nguririkania ati ni ndirakwenderia broti ile ndina cio mwena wa Kithioko ile ndirakwenderia ciringi 99 na no ciragithii cikuritwo ro wega na nditigitie broti nyingi ndina tunini uguo aikorwo wi hau na ni urendaga kugura broti ici ndugeterere cithire ndugeterere uhitukwo ni mweke uyu kana opportunity ino wihike oro na ihenya broti ici ni cia 50 by 100 na turakwenderia ciringi 99 for cash buyers icio ni ciringi 99,000 na we urakigwo nduri na mbeca cia kuriha mbeca icio ciothe no ugure na thiri kana ugure na installment plan iroka ciringi 120 wagira deposit ya 50,000 balance ukariha na mĩeri 6 na wakiriho uguo warikia kuriha taitu ikauma ugekirwo transfer taitu iko rĩtwa-inĩ rĩaku na kundu kundu kwega muno kuria Kithioko kundu gukurite na gwathie na mbere na mataoni maria mathiurukirie Kithioko ni mwingi na matu na ni taoni nene cieri kundu kuu mundu ucio ni kundu ngiaka no seto kundu ngirima kwina tiri mwega uguo wihike na ihenya uhure na beno ya thimu 0715999909 tume hau tugwire muthenya wa muthi ndina Pastor CMG Masharia yes yeah Pastor CMG Masharia vipi mambo vipi yes uri kuwega ndie na uru ndina Ngai na ningenaga tondu wa riri uria Ngai akoretwo honoketie andu ta inywe exactly jamba ina kiuga yani nduciritie guthi gwika maundu moru tikana kunywa njono hura mundu ngata na ndirona wi mundu energetic person mundu uratwarana na mahinda maya na mundu ura understand kiugo kia Ngai exactly nona na mundu yago ne Ngai wikaga uguo nona ndu riria woka guku twaria kiugo na undu ungi ungenagia muno ni tondu maundu maria tuhunjagia na kana maundu maria waragia maundu maria hihi andu matari merwo exactly maundu maria andu mangiona ma ignore kana meciri hau hatiri undu kirio gwika uguo hau hatakiri undu no matiramenya atiriri consequences kana spiritually uritoria we you see so ningenaga muno riria woka guku yes na uko karibu sana ngoda ukiambia ugeithia andu aya mwirori wa channel ya SYMO ni ndakugeithia muno ni njitagwo Pastor Masharia kana CMG na ndikire muhonoku gwari horo wa Ngai ndi muhonoku amen my brother Jabere ya Maxi security services Maxi jare na mwari na Steve Maxi twanaria nake ne kujirite doka ati ni kwenda kuigua ni ngugeithirie riu cia Steve wa Maxi security riu ri he mundu ungi nake aranjirie ngugeithie riria tukuonana ndikio kana mweino no anjirie riria nguka ngugeithie muno mundu witagwo Rishka Muge ni anjirie ngugeithie na ni anjirie nake ni aukaigo ngona ria kwa ria mweri na he ndingwicire twa chatite nake yes ni anjirie ni guka desk-ini uko karibu sana ni anjirie ndoka ngugeithie ndagithika muno na ningenaire Ngai haria tukinyite niguo
riu kanitha no turaka amen tukanjagia hau tondu ni hoturi niguo kanitha no turaka na no turahoya andu metikire kwiyumiria niguo tunyitirire kioneki giki niguo mundu hau igue ni no nyende kugura mabati no nyende kugura cuma niguo namba tono ndirikiheana ri mundu to ukinjariria very true ndiri ndona mundu wakeire ngai akimutirika gutire ihinda riri ni ihinda ri andu marutwo broti mundu riu akagure yake akomborithie niguo tondu riria riothe ugakira ngai ngai ni agagwakira ndangigutiga uguo na tamenya ndangigwakira riera-ini uguo ni kuga atiriri we wakira ngai handu kiaya kirizitwo niguo werutira wakira ngai niguo ngai agugwakira na tondu egwakira riera-ini kana mai iguru mombaga ekuhe mugunda na coke atigire ni waka nyumba ko niko kuwetagwo ngai ni agugwakira niguo so people are getting the breakthrough na no turahoya na andu my brother na andu ngai no aramohora amen na uhoro ni uthiete wega injiri turahunjia niguo na ni ndiretekia ngai ati by the time tugukorwo tukigia mbui niguo ni tugukorwo turutite wira ngai arora uguo akauga tukainaga ta uria ta haria hainagwo ati Jesu arora atumwo ni akenire na gikeno thiini wa roho akira ithe nitachokia ngatho ni kuguuriria aya kumeguuriria njira ya ma exactly niguo ati ni agakena atuona ni tondu wa wira uria turutite despite maundu bara iria ikuo na maundu maria tukorwo tukigerera preaching the word of God is our commission na ni ngai utwitite gwika uguo igongona rio kwa mweri igiri mweri wa kenda haria gaciye niguo no nginya tukahingura kanitha thank you that day niguo na twike maundu manene niguo riu ri ndoka kwaria horo wa kindu gicama muno thiini wa thi sukari gicama muno kana uki gicama muno thiini wa thi niguo no kingihuthirirwo gutari gituikaga thumu no na gikoraga okay nona dawa iria tunyuaga ugathie ndagitari agwathira dawa and I thank God tondu ngimutungatira ni ndinyuaga dawa ngai ni mwega amen tondu ugite aria makamutungatira one of the promises ni good health niguo tenega mugitira kuma kuri mirimo na ndwari niguo riria mukanjathikira na mundungatagire niguo dawa icio ndagitari aheanaga ri riria warwara ri ni cia bata muno tondu ni ihonagia mundu niguo no dawa icio no nginya ufuate uria ndagitari agwathite tondu waka gufuata ungithio ciothe SYMO wikire kanwa ni twaguraga niguo no dawa iria ihonagia no cio cia kuraga niguo oguo ni wega mundu akafuataga instruction ya ngai tondu na ngai anakuhete kindu kiega no nginya ufuate watho na guti kundu gutari watho niguo ombire mugunda wa Eden na riria aigire andu kimahainde ciothe niguo no hareka tate kiu hena mutunda itekwenda murie niguo yani maundu mau mothe ni mega but hena watho wa kurumirirwo niguo ndoga kwaria horo wa riri the impact of sexual immorality impact iria rehagwo ni immorality that is adultery fornication ciete ore gucieta utharia ndiwe maritwa magikuyu muno no riu ri igiko kiu ya gukomania kwa mutumia na muthuri ri kana mwanake na muire kana mwanake na mutumia start there nigatuke niguo muthuri na mutumia utari wake kana wake no utari waku ni ukuigua wega muno tondu ngwenda kwamba kwaria horo wa sama niguo ni ukuigua wega muno but outcome ni ki what is the impact no igua wega what is the impact undu uria andu matoi ni ati na maundu maya twaragia ringi tukamaconokera muno SYMO tukimaria tona mekagwa andu mehumbirite miringiti na aria matekwihumbira makoma mahingite guothe agiti tiga andu hamwe ndathiite na nyuki utuko ni wega ni kuri korugari keho na nyuki kuria thi utuko mugithiuruka he building iyo ndikumigwata gikaro-ini giki ni tondu wa maundu matiganite ya ici icio kuria iguru ni wona migongo tondu haha thi ri ni hakoragwo na endia makoragwo ho endia a nyama njithi iria itaibatara gutinda ikirugwo itari agora kanua gaka riu ri mabata kuria matihingaga aria moi kuria na nyuki ni moi riu twi haria thi ri tugakiona migongo
no tuli wahano kubrana tatu na hatikiru twagikire no kura nikore jane ungithina yo wone arara hau ora ire video akakura no kwambagia na kuona ugacoka ukagareke ndorere akeri confirm riri ringi ukagareke hutie ukona wehithania ati uthio hutie confirm ukona kihudi ukaingira ho rĩa gatatũ rĩ tukona mugongo wa riu waku tukona mugongo wa Urogi mundu wa Ngai rĩ niguo sex ti kindu demonic niguo it's very godly ni Ngai wombire sex niguo tutakiri ku ithui kũrĩa mũgaga atirĩrĩ ati Ngai rĩ kana mũtunda ũrĩa warĩirwo rĩ nĩ ibu rĩ ati rĩrĩa marĩ na nyoka rĩ ati nĩ gũkoma makomire ati nĩ gĩko kĩu mekire nĩguo ndĩmugaga it is not true according to me ati nĩ ho Kaini aumire I know kiana yuri Kaini ndanaigua ũguo yes people say that nĩguo na makoiga ati mũndũ gwĩtwo Adamu rĩ ndamenyaga about sex ati rĩrĩa akire kũheo itunda nĩ mũtumia rĩ ati nĩ itunda rĩu aneirwo akĩrũmithio akĩigua na nikio makorirwo ati menjaga ati maandĩko mangĩ moigaga atĩrĩrĩ ati rĩrĩa Ngai amombire rĩ that is in the book of Genesis chapter 1 and verse 27 nĩguo ati Ngai amomba rĩ rĩu ĩno nĩ complete rĩu ati Ngai nĩ omba Adamu na amũmbĩra Hawa amerire atĩrĩrĩ thiĩ mũciarane mũihũrie thĩ na mũmĩtorie ũguo already hĩndĩ ĩyo nyoka ndiahenetie Eve nĩguo ciana ingĩ aciarana gwatia my brother ndeto ĩno yarĩ ordained by God he muthuri na mutumia ti ati ni mundu wothe na riu timenyaga biũ kana Adamu arĩ muthuri niki Adamu nĩ aruĩte acha tondu wa rĩrĩ Adamu arĩ muthuri Ibrahim akĩrĩ we woka na kũngĩanjĩrĩirio kĩama kĩa mahĩndĩ ĩyo rĩ Adamu nĩ angĩingĩrire jana yakĩombirwo ĩ ng'ima by the way na gũtiarĩ irua na irua rĩokire na Ibrahim rĩoka na Ibrahim thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno rĩta no na Ibrahim araruithio hamwe ngũrũ mũno hamwe na ciana ciayo maruire mũthenya mũna ihe igĩrĩ ciake atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Adamu nĩguo arĩ mũkũrũ mũkũnũi arĩ mũkũnũi mũgui wa biringi rĩu rĩ na anga nĩkĩonaga yahenekire no nginya rĩu rĩ ĩkĩrwo indo ici nĩ ciaku ũtamũre gũtamũra ti hanini brother wathaka na kũihũria thĩ wĩika hata igatamũra na igagĩkĩra oruha umenye yairwo responsibility yari nene muno people thinks that these things are jokes no yairwo responsibility yari nene muno ya kuihuria thi niguo ti nyomba ti aya maraciara twana tũtũ kuihuria thi ati handu hothe hakoneka kamundu ni ka muthimo waku jana yo Ngai ndangĩetĩkĩrire ikare na nguo niguo no wanyita nigetha gaikaraga yoni kuona guo atiriri if ndangĩikarire na nguo niguo tondu jana yo bicere yonire riria awa arutirwo haha yona kaire tukahana mucuba wa thota yaugire man mahindi yokirugite mundu kagatia mundu yani ndakai muthuri igwa no menye jana yo nayo ya yokire na mukoroko yokire yugite ici ni nyama ciakwa mahindi ndakora ukiumina naho githaka ukwiri kaire tukau akiri kurage na kurage eni kiu yonire ri niguo mariko maugaga nao eri ri uthie na mbere uthome niguo nao eri mari njaga na matiguanagira thoni Ngai endaga maikare njaga nigetha mahuranage tua gutamurana hathari gutiga niguo nigetha maihurie thi tondu hingo ciothe gikorwo wi nyumba mutumia atinda akihituke njaga ona murakaru ari gukoro ga we nawe ni urangiona konie mukenu ukari wori gikira guthe we orithia na gukwa gathie TV ria karugama TV ini hari oretwo tega video rona ne njaga niguo that thing will stay in your mind
nginya all around mwiri waku niguo ngai endaga andu acio maikaraga me hot na me oni niguo and I want any theologian there ani challenge niguo unjire atiriri mundu umwe kuihuria thiri amihoragia atia agikoti guthia karia matunda akenja ngwaci agoka makaria mianga akamukomia akaria mukombero ajugu karanga aya muingize akaria mianga ciita gwata iria cienjagwo na thi ndiga cienjagwo na thi ciendagio na Mombatha ihana njugu karanga makorosho akaria makorosho ni maingi biu ni coka hau na ngai ni ombite undu ucio ri undu wa bata muno brother niguo tondu it was not meant for entertainment only entertainment yari party itari nene niguo ni wanyita yari a purpose ya kuihuria procreation tacokera ndigwitaga githungu giaku mari mayurie thi niguo tondu ngai ndarenda gutindaga hau ndoro-ini akiumba tu mundu niguo arenda aya ri mukiumba ri ngai ombire mundu agitangaga tiri niguo oguo ombire mundu ena it's a sweat no anyita ni wira arutaga akagia giko tondu tiri ndigwiciria nduri giko akagia giko akiumba mundu tondu ni ndoro ndari entertainment ya enjoyaga no rugaka tondu ni kamundu ri na kamundu ni kare ma weakness ri nigetha getikire kumba muno ri akiguthirwo muri o hau nigetha getikire nigetha kari karaga kiumbaga tondu mundu no nginya henererio na kindu ya gutuma aikare gitumi-ini kia ngai brother tuikaraga kwa ngai na nikio twamuhoya akaigua na ageka niguo no anyita twamura hai bara erurite ngai ni oi guturuirira bara icio tondu ni oi twi weak aga kurugama tukwanjia kuihuria na goko Misiri tomira twari ya marenge kari gani no twanjie gucoka so ngai akiumba Adamu na mutumia wake akimekirira entertainment in the act nigetha mahote kuumba matego complain niguo iracio ni munene brother hangiko hatiare murio jana ici tingia ciarire mundu kucire Adamu ule cire Adamu ni ngianogire muno ona yatigwo guo ri ule cire jana yo yake nagatia nginya ta muthenya ndigwicire ni umaga haria yari itangikiuma yatindaga imenyite imunyitete yo ndenda wambe no thiini wa thi gutire mundu ngiri yona ndiriona nari guku kiona muruthi kuga ucio dawe ta muruthi ukahituka ekona njogu meeting game ya njogu iyo ni ndarabu ekona meeting game ya njogu ya miruthi ekona ya gorira chimpanzee no me ithiru igoriga gwini kigi kinyonaga na ni ekona nugu ri kitari na mundu atiriri kai gorathia kai guthia ate ikirorera yaroragira rikiria animals mating yathia ikikara handu gari iroragire ikirorera guo ngurego na yatisire nyamo muno muthenya umwe ngwiciria yamucionaga itharikire no mahuti ona yo ngwiciria by the way nyamusikirigwo atiriri kairakoyo nake kariki turamwira gitwirorera no muthuri ucio ni akenire to be honest yes na ngai nikio ombire mundu ucio niguo mariko makauga atiriri amomba na ni amarathima matuke fruitful that is an indication that ngai ni arathimire sex agicoka akiuga atiriri tondu agitumi giki mutumia ni aritigaga ndurume ni aritigaga ithe na nyina athie mohanio na muka niguo matuke kindu giki kimwe hau ni uhoro ri matuke kindu giki kimwe atige ithe na nyina mohanio na mutumia kana muka matuke kindu kimwe niguo andu matutwe kindu kimwe tondu murathi kuhura mabuti handu hamwe no asa andu matutwe kindu kimwe ni uhiki niguo matuko kindu kimwe ni sex niguo that covenant jiguaga already ungikoma na mwiritu already ni umuhikitie exactly riu ri mundu cio ri atwikaga party yaku niguo na nikio wonaga ndu arora kapo imwe korora kona ni mahananaga samu hau tumikire twa maundu actually ona mwako ona mundu me onge ni ndurume uguo etanyitaga maundu no kona mutumia nake ni ahanire uguo Arizona kata murume na reke mutumia yoka kwari mundu muthomu muno keikio ke mundu ga study tu ru Arizona kata kio ni ma because of that covenant ni mwikira thini wa covenant now ndrenda kwamba ko justify sex
ti demonic niguo njoke ru ndehe impact ya kindu gitagwo sexual immorality niguo tondu sexual immorality ti sex it is acting sex but you are building something else in your life kama misuse ukomba kindu thiini wa muturire waku kindu takahota kurwa nakio no tugikinya hau kethome Ahibirania Ahibirania ri guthoma 13 inya ino itagwo Ahibirania Hebrews na andu matigae kwirwo ati maundu maya matirehaga guku thi kwina bara nyingi irwagwo na thi no ri mundu wa Ngai ikaragwo ni mundu mugi na mundu wi bara cia kiroho irwagwo atia na mundu wi magongona mamomoragwo atia nima na tikuma riu kwa Ngoma ni kuri riri ni kuri hiu niguo ni kuri matimu ni kuri ngo na wira wacio ni ku taroranga na kuhura andu na kugitira kunina andu icio cia kwa Ngoma ndari oro wacio akio toinaga ati rwimbo rũu kana rwakinyete kwanyu toinaga rugaga atiriri ngigumburagia Ahibirania eno 4 ndakinya ho niguo 13 inya rugaga ati rwimbo rugaga atiriri Ciothe cia Ngoma na matimo na ngo na mane ikoinagwo na icinwo na mwaki iria ithecangaga nguo iria ri mwago wa ma ndia ruiguite rwetagwo riria Ibrahimu aiguire mugambo ndarumenya riri we wakiriuri na njira yes riu ninago niguo waigua riu ri ati ni koinangwo tondu ikuo kwina bara turarwa thiero gutire bara na ni kuri reke thome Ahibirania 13:4 irauga atiriri uhoro wa kuhikania ni wikirirwo ni andu othe na gukomania kwa aria mahikanetie ni gutuo undu muthingu niguo ni undu uhuri maraya ona utharania ni Ngai ahuri maraya ona atharania ni Ngai ukamatuira ituiro ni Ngai ukamatuira maundu maya kuhura maraya na gutharania ni giko giki ni ndamurano etiguo no haha mbere utanakinya hau ri hene ngiekirwo yero atiriri ndamurano ya mahikanetie ri ikirirwo ni andu othe Ngai na bara na andu othe mauge amen haleluya kanitha wothe uge niguo niguo tukigatiri niguo roho ekuga kanitha wothe ni uge niguo mariko makauga atiriri ati uhoro wa kuhikania no uhoro wa gukomania kwa aria uhoro wa kihiko no uhoro wa gukomania kwa aria mahikanetie gwikirirwo muno ni andu othe no ndo cio tuo muthingu niguo ogwo ndingiuka hanjuge sex ni demonic niguo asa gukomania kwa andu aya mahikanetie ri Ngai ni aragwitikiria niguo brother ni wagereirwo kiuma ogwo no guka wira wakire murango-ini waigua ngadire sawa ugacoka we horo urendo wikirirwo ni andu othe makona wambathite stairs harigwo niki mundu ucio ariganirwo othi wirite mutumia niki mukaba mugacoka handu hogithie ukahura umaraya na gutharania na gukobara niguo mwambe mucoke ona ugithi kanitha ya Bible guo ri rucini ri ugithi kuma murango-ini wigwe ai muthe ni ngwirora tuicererwo mundu umwire mwe cererwo yaku tiga macererwo kironarie soka hendu gatenge anjirire yohoraga tai na ni guthie kaiga hau na gathuti mutumia karo igacio the thi makamba guthii haria niguo tondu uhoro ucio ri Ngai arugo tuo muthingu niguo Jesu agioka brother uri urameria ngindi we iguru na tiria barathi riri urigua nindi urigua ta wina Jesu pikiniki kuria riera-ini hindi yo karumbeta kangihuhwo na ni mutumia wake waku mwe nake niguo brother wi muthingu we wa muoyo-ini ni waigua we wa muoyo-ini tondu nduma kundu kungi uma gwaku ugukenagia mutumia waku niguo na okorwo na tikumukenia ni gwikenia hihi ugwikenagia na mutumia waku na ni mandiko make marauga ati undu ucio utuo muthingu ogwo we ndangiuka au karumbeta kahuhwo andige guku na nyima na mutumia wakwa
atua ndo cio ti muthingu na no anjirie ndihunjagia njuga ni muthingu twae korua muri aguru takendiga no igua weka uguo tari gucite ni tatwe cira-ini nizo hende ya cira tondu ndona uga atiriri tondu nugire undu uyu ni wagiriire ri ni nyuma na mutumia wakwa wa ndiganiki na kigo tuo muthingu ungidiganiki utamandiko ndimurutire maya ndimuthere thoma mandiko nimo maugite niguo kawakinjika atia wanjika atia awa na niwe waugire uhoro uyu tuwikirire na niĩ nyuma gĩko-inĩ kĩrĩa gĩa gwĩkĩrĩra hingie kiugo nĩkwĩkĩrĩra na mũthenya na ũtukũ ndikomaga ngĩciria ũrĩa ngũhingia maandĩko na ngĩtarania ũndũ ũyũ ndĩwĩkĩrĩire gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩwe wathanĩte na nĩ mũtumia wakwa nĩma no rĩu this is now the contrast of what I'm saying tondu ungikorwo karumbeta kahuhwo na wakwa werirĩria mutumia wene no muhutĩtie umwĩrirĩria now again you are in sin no anyita au ndo nanyita ndanyita wega mũno now nĩ tũiguithanĩria atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo nĩguo nĩ tũiguithanĩria sex ti demonic now let us go back demonic harĩa hagĩrĩire tumĩte sex nigetha tũke rĩu immorality nĩguo tũke sexual immorality ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ arĩa marerwo haha maandĩko-inĩ atĩrĩrĩ atĩ ũthikĩrĩrie wega part B ĩrauga atĩrĩrĩ ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ahũri maraya ona atharania nĩ Ngai ũkamatuĩra ituĩro ahũri maraya ona atharania let me tell you something nĩ gũthũkĩte brother nĩguo na ndigwĩciria nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ anytime soon ũkore gũkĩaria ũhoro ũru ngwaria nĩguo wa atĩ ahũri maraya na atharania nĩ magatuĩrwo ituĩro nĩ Ngai nĩguo no ũtanatuĩrwo rĩ there is consequences here ũtarĩ mũtuĩre tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahandaga gũtirĩ mbegũ ona ĩmwe ũhandaga ĩtarĩ magetha mayo nĩguo atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩkaga na nĩguo ngwaria mũno ũhoro waguo na emphasize mũno nĩguo one thing that happens rĩrĩa mũndũ wakoma na mũndũ ũtarĩ waku either you are not married wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu nĩguo either you are married wauma nja ya kĩhiko wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri kwanja thikũ icio na ti athuri mena appetite aca atumia nĩ mena appetite mũno makĩria nĩguo gũkĩra athuri ao ya gũthiĩ nja rĩu ti ta tene nĩguo tene mũtumia ndangĩakwarĩirie gũcogothe rĩu thaa ici mũtumia arakwĩra life we no nginya ũnengere wekĩra mũbuto ũrakũnyitwo kainema agwo wĩna ũritũ mwe rĩu nĩ ũrekwe mbemba-inĩ rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkĩkaga na nĩkĩo ngwaria mũno ũhoro wakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo destiny border destiny yaku ĩkagĩrĩrwo mũhaka weka atĩa wathiĩ nja wakoma na mũtumia ũtarĩ waku you don't have any marital covenant na mũtumia waku wathiĩ na mũndũ wanja wakoma nake kana mũndũ mũtumia athiĩ na mũndũrũme ũtarĩ wake kana nĩ mwanake kana nĩ mũndũ hana atĩa no ti waku what you do wĩkĩraga destiny yaku kĩndũ gĩtagwo border ndũngĩ manifest and I'll give you a biblical cases cia go study nĩguo tũkwamba tuoya mũndũ ũmwe wĩ ngumo mũno mũndũ wĩtagwo Samson thĩinĩ wa Judges chapter 16 nĩguo mũndũ athiĩ athome Judges chapter 16 mũndũ athome arĩ haha henio nĩ nderaira mũndũ ũyũ nĩ ikũrũka arĩ mũnaziri mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ akenjwo njuĩrĩ nĩguo mũndũ ũyũ arĩ kuo atuĩke judge wa Isiraeli nĩguo na andũ arĩa matuĩkaga judge ya Isiraeli rĩ amwe nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ mũno nĩguo but this guy ndaikarire na kĩrĩa kĩamũrũndire nĩ ciero icio akomeire ũguo ndakwĩra my brother atĩrĩrĩ
ari atuike judge in Israel ahonokia Israeli niguo but he could not accomplish the purpose of God in his life destiny yake ikireka ko manifest ne kaundu kanini tu muno guthio karuterwo gathuru ari ugatagania mundu maguru so simple kaundu ka ndagika ithatu uthiete muno no na wage kunina ithatu atiriri uthiete muno ko kihana digiri ugithie inya only 3 or 4 minutes igathukia destiny kuri jana mithagi mikora ona no guthithina ya thithina ni yambite ikariania ndiraгаtua wa jana yo ni ndeka 45 iyo nayo ni ndawa nige kana ndeka 45 no kiuria ni atiriri ona ni ikare ni ikare itha niguo no kiuria ni atiriri tawa waku kana njata yaku ri wametiga ha kai ukirikia hau ri njata iha no amite uciaga ugiaga na covenant na mundu ucio wakoma nake na ti covenant ihuthu it is a covenant of blood yes na no ya andu aria atene uria mekaga nginya muma gwithesa magekira tondu the covenant of blood ni the highest covenant niguo na Ngai akieruye kirikaniro giake na mundu aitithirie murwe thakame niguo the covenant of blood is the highest covenant under the sun and above heavens niguo ni wathi tondu kiria muciaga ri kiria gitumairwo ni the blood mundu no akiuria atiriri itakiuraga thakame muruga ndaura thakame it is true but what you do wakirie kindu gitagwo soul tie na sex na soul tie ici ri what is the soul soul ikoragwo thakame-ini niguo ya mundu ni ma ogwo muoyo kana tukunyithia ni wanyitania muoyo ni mioyo itagwo soul ties no hania mioyo kana gikuyu soul tie ni kuga ati no hania muoyo waku no hania na mundu ungi muoyo wa mundu kana wa kindu giothe ukoragwo thakame-ini na nikio thiini wa ibuku ria Leviticus maandiko maugaga atiriri ndukandarie thakame ni tondu muoyo wa nyamu iyo ri wi thakame-ini nikio itagwo the covenant of blood tondu ni soul tie wa create na soul ri thakame-ini muoyo wa mundu wi thakame-ini niguo riu hindi ria waigua ni wathondeka soul tie na mundu that is a blood covenant atiriri umuthi no uma guku wathi Githumo wacemania na akinyi wacemania na cikwekwe tondu rakinya uguo atuti nyuruka rikora kiina ino atuti nyuruka no riu kwaja kure ndu wa thamaki na umena saga atu hana kioguo wathi wa muringa ithe tondu no mutumia to ri ongiri no kunene hanenehete ri na thutha ri niguo agetikira niguo ugakua ngoma cia kwao na mathina maria mothe mauga kasi ici cia kwao ciothe iria ciothe ciukaga in the bloodline ya kwao niguo bloodline curses no acikua atiriri the cycles iria ihuranaga na akinyi cia magu na agu yes bloodline cycles akicia ukuana cia generational curses niguo ni wagaya gicunji kia generational curses niguo cia munjaru ucio no wacoka Nairobi no utana kinya ri na hakirichori no acemania na kairetu niguo gako getagwo chipei ugo kwa munene witu chipkurui ugo kwa munene witu gakwira nikikushika on your marks na ndio kanyuteria reto mursik oingira kuoga thanda rubu eni na kuokaga ya rere kila goikara eko regeto ikara atiriri nacio ngoma cia kwao ugacigaya gicunji no, you are not understanding what I'm saying. Did I understand? Wauma na cycles cia Githumo. Woka warogota. Cia Mukarijini. Ugaikuruka. Wakinya Naivasha ri. Ukarara kou.
ndereba imwe cia marori niguo ciekaga na nĩ njũĩ nĩ iratwĩrorera niguo ciekaga ukarara kũu ũgacemania na kaĩ kamwe Gĩkũyũ nako kaumĩte kwa Urogi no anyita kwa Mithaiga ukagaya nako na mena kĩrumi kĩa Ngai nĩ ũndũ wa Urogi kena nginya kĩa Ngoma na kena kĩrumi kĩa ngomi cia Kwao tondũ nĩ kararũa na bloodline cycles niguo no anyita ũgakua gĩcunjĩ nawe ũgagatigĩra ũgaikũrũka Mombatha na ũmenye rĩu gaka ndũ na gatigĩra ciaku tu no akagaĩra nginya cia mũkarĩnjini no akagaĩra ciarĩ othe nuona ũgĩkinya Nairobi roho waku hana kĩmbu ndũthiĩte Mombatha roho waku wenda tũikũrũke Mombatha ũgacemania na Fatuma ile cinaga kĩrĩa nyamũ ĩno wandipatia na shingapi wewe ũkagũra tunaona motaveta unaona motaveta nake motaveta ucio yani kai uraigua niki ndiguruke Mombatha we ona na maitho na magiriama uyu ona muiki ucio koragwo mbitwo ni Ngai niguo ameumbwa akaubika ugacemania na mugiriama ucio nake athiete na mu Tanzania agathie na muki agathie na muki ukoya maroho macio mothe no we kindu gikitiaragia ati no gutagania mutumia uguo morie kiindo geke uthiete kurako ekwira ndari kwa Urogi igwe kiamba giatheka kikwira muthuri ndure gitige kwira ta silent killer nigukira ugukira we kwira gietereire na gigwetereire muno atiriri gikuragia we mwega muthuri ene kinyari oringira atiriri na rĩngĩ mũtumia ũcio rĩ nake rĩ ũcio mũngiria mamuonana rĩ aragĩrĩte Urogi TZ na arakomwo nake nĩ Urogi irarĩ part of the rituals iria ararutagĩrwo no woka nawe no amuoya no hatamũra gai no na kĩrori kĩu ũtwaraga ũguo ũcoke ũthi gwaku ũkomera mũtumia waku wamũrehera ngoma icio ciothe warogota rĩu nginya kana karĩa mũkũgĩa hau rĩ atĩrĩrĩ urora kana ũguo gakĩrĩra nĩ ta karatheka gagĩtheka nĩ ta kararĩra gathekia te ũguo korona thekete ũkora gaitete maitho nĩ gĩta kararĩra rĩrĩa kararĩra rĩguo karatheka tondũ ũgatukanĩtie na ngoma ciothe ũgaciara mwana atĩ aumĩra ũguo destiny yake kũmĩkũra ena ndaimono cia kĩmerera mũthuri these things are not the way people thinks maundu ma matiri uri andu mameciragia wena maria wa kuani tondu kiria Ngai atwikirire no anyita kana uga akemire ko kwe Ngai this cable ne Ngai wombire power cable power cable electric ne Ngai wa miombire ungiamukorire mbici agithondeka niguo tanageria gatoro kangi gakuongerera budi uria turaga aganageria higa riria riu ria 6 niguo tanageria gatoro areria nani ndakwira nageria gatoro kanini gakuongerera ni kidogo atiriri niguo it was not meant for entertainment ni andu meciragia ni ku entertainwo niguo you go around entertainagwo kama kwa boy wathi kwa seke kwa konyo na o let me tell you finally unachanganyikiwa niguo kuri andu njui bururi una ni andu mangithiete kundu kuraihu muno they will go nowhere niguo tondu matire mona mundu wa kumahe this truth amere kire kimuriaga ni kina reke ngwire there was an event yahanikire niguo tondu ndere twari horo wa destiny uria itwikaga ikiragwo border niguo hena event yahanikire thiine wa Genesis chapter 35 and verse 22 iria twaragi horo wa ya muthuri uria wetagwo Rubeni Rubeni ego taima thuria ya ithe etagwo Biliha niguo aoka akamigwira ndakwira mutumia uri ithe akomaga nake na no tuigua rethithie na hari andu makomaga na mairitu maria ithe yao makomaga namo hari mundu wi haha marikite muiritu wa wira makomaga nake othe anake na ithe cicoke cirware ciothe cikirware ciothe nona ciaga kurwara irwa igie mbugi ciothe magia mbugi othe ni gutukania thakame wakora mucio hana ta wa Ngoma mundu wa mbere mundu uri uri utari nginya na kiria na mwerekera ni ithe tondu wa mbere
wathire kwĩ mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ wĩ mũtumia imagine nĩ maroho maya mai morarĩte let me tell you jana kĩhaica rĩrĩ wa ithe ĩkoma na Biliam jana yo rĩ ithe akĩaria ũhoro wayo rĩ tondũ tũthomangĩte nawe rĩ nĩguo augaga atĩrĩrĩ atĩ we Ruben we nĩ irigithathi rĩakwa hinya wakwa atĩ ha wathani rĩ nĩ ũkĩrĩte ariũ a thoguo othe mũndũ ũcio rĩ ari mũndũ wa ku excel nĩguo njata yake yarĩ ya gũtherema no rĩrĩa ithe aririe ciugo cia kĩrathimo rĩ na ithe nĩ amenyire nĩ komere amĩrire atĩrĩrĩ you shall not excel nĩguo ndũka excel ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ njata yake akĩmĩkĩra kĩruru nĩguo destiny ya mũndũ ũcio nĩ yaga kũ manifest ndĩngĩ manifest nĩguo nĩ handũ harĩa nĩguo nĩ harĩa hathi kĩndũ kĩngĩ nĩguo hatirĩ kĩndũ gĩkĩarumithia destiny ĩyo no nĩ mũndũ ũrĩa ũranjĩrorera kĩũria atĩrĩrĩ destiny ya mũndũ ũgwĩtwo Ruben angĩkorwo ya Ruben no ĩrumwo na ĩrumĩke rĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu rĩ mũndũ ageciria atĩ we yake ndĩngĩrumĩka now look at yourself tondũ gũtirĩ mũndũ ũte-examinaga examine yourself wĩrore ũrĩa ũragerera nĩguo maũndũ marĩa ũraface in life nĩguo wĩrora rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ ũcoke ũgĩtare ti mũndũ ũtoĩ atumia arĩa anakoma nao nĩguo nĩ ndũngĩriganĩrwo no nĩ kũrĩ njana cikoragwo cihungurĩte ĩni ũngĩmĩire tarĩ ndĩngĩhota no at least 80% nĩ gũkwĩra nĩguo nĩ wagĩkoma na atumia 30-40 kana igana nĩ ngoma cigana ũkuĩte ngai rĩu ũkaumĩrĩra kũ atĩrĩ kaumĩra ngai atĩ kumĩra ũkaumĩra rĩ kokaumĩra ndũkaumĩra iyo kitu imeenda tondũ rĩu rĩ kĩrĩa andũ matoĩ nĩ atĩrĩrĩ ũgayaga hinya waku wa ku achieve destiny nĩguo ũkaũtiga nake ũrĩa the same nĩguo tondũ nĩ mwacenjania that covenant nĩguo brother reke ngwĩre kwĩna andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ arũme na atumia mararũa na ngoma itarĩ cia kwao nĩguo ũgakoraga kwanyu nowe ũthiũrũrũkaga handũ hamwe ũkarigagwo nĩkĩ ndwĩrore wĩrore reke ngwĩre nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ atĩrĩrĩ platform ĩno nĩ ya thĩ ng'ima nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnjakaga mũno na nĩkĩo itangĩmĩhũthia SYMO itũ platform ĩno nĩ ya thĩ ng'ima mũndũ no akome na airĩtu aitũ othe gũkũ ambarĩ ya mũmbi Otieno ucoke ũrĩa ngirikari ũthiĩ America nĩguo ũgeciria atĩ nĩworĩra that nĩguo ndũkĩũrĩra roho tiga kũhenio ũkoraga kũrĩa atĩrĩrĩ ũgwetereire ũgĩthoma ngathĩti wakinya airport mũthuri nĩguo ũrakuonereria na mũndũ harũkagwo nĩ ndaimono SYMO reke ngwĩre ndaimono ĩyo ya kũharũka wanjagia gũkora gũtirĩ mũirĩtu wa standard o yothe ũngĩcogotha arege ugage ngai nĩ ngondĩ mũ ngona mistari maguta me igũrũ ni gũtakĩrĩ mũikia kĩendaga ni onao na nĩ roho mũru kwendwo uge nĩ kwendwo let me enlighten these people sex is not love nĩguo asa agucucu rĩ na aguka rĩ mahũraga atumia o ta ngui ũrĩa hũragwo hatiarĩ kĩndũ ta wendo ona mũndũ ũcio akikagia mũtumia wa gwetherwo nĩ wa kũreherwo na kũu ndethire nĩguo na akamũciarithia ciana nyingĩ mũno na kwanja aramwĩta akĩte gĩthingira harĩa na makĩirwo ũguo na raini mokĩte kuma ciare wangeci nĩ ũrarara ũyũ kana tũirio twa mũkimo kana kĩrĩa kĩngĩ ũkũrehe marigũ mahĩhio ũkararĩrwo hatiarĩ wendo sex is not love it is not asa sex is a blood covenant it's blood versus blood hau hatikoragwo atĩ nĩ wendo hatirĩ wendo my brother andũ mahĩngĩcanĩtie sex na wendo ũgeciria tondũ mũndũ nĩ akoma nawe ũgeciria kwendete mũno kwendwo nĩ tashindwa na Mungu shetani hatiri nĩguo ishindwe kabisa kana gina rĩciria rĩa gwĩciria kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio nĩguo kwĩna andũ aingĩ mũno marakomwo nao na ti wendo acio meko inange rĩ nĩ wendo ũrĩkũ marakomia arũme igana aingĩ yes na ti wendo nĩguo
riu mundu atige kuhingicana niguo na menya atiriri ni ukorwa muno destiny gika manifest no ni kiria githiini waku ni kiria we wiyetheire niguo muri ono ni na maigo brother niguo gitura karagia thwiti ni wokira muthenya mwe githikira kanua ugo uge cije gokya gwa kanua ngai to murio ni na magego ni iriagira Tuka tuwe ngai akombire we murio everywhere acha ati haria wona atiri kawiki we niguo acha kari thenge tiri utigire kia muthemba tocio thenge ni njitikirie gwika maundu mau o haria yakinyira no ti mundu tondu mundu ambirwo na muhiano wa ngai niguo andu aingire mararigwo atiriri ngiaria uguo na okay niguo twina ngoma nyingi muno twina daimono nyingi muno twikiritwo kana cingirite through sex kuri ithui riu twike atia twirage tukue riu amondoga ndonga ndoragira na screen ki hoguo haria ruthingo-ini imeragia na mukaka igua ndathie toro by the way henya mutwekire nawe hindi imwe yari ya gazing ndahurirwo ni mutumia enorwe tando erire mutumia muthuri wake atiriri now see the pastor what she say he is saying he's saying that these people should be killed and he is leading the word of God amrodio kemwete you Kenyans are very primitive agithiurire augire ndari ona mundu primitive tani ona rakionire jana na atwandikiire ndikanironire jana atwandikiire ati tuhunjie ngai tutigane na makanitha na rauga ya Europe na makanitha maihurite kuu na matithiagwo tuhunjie ngai ate riu niguo ndironire andika no riu ri uria atanamenya ni ati guku ni Kenya ti Europe ningire na o mundu ni ari mwita uria ngai amwitite ningire ke ngwire na ni gitidagia ni Obama ka deliverance na niguo njugaga nona maundu maya meragwo honokai ngucire riu uhoro ni uhunjite thi yothe na gutire mundu ni kuri muoyo na gikuo no ma revelation ya andu marabatara kwirwo ni ta maya thaici exactly no ahonokire no riu ri wina kampango wa kando ni uthiaga hari ukagura kiria ndukigwete jike ndio ukigweta ni consequences iri kugucemania nacio yes ni wahonokire nona nima nona kuhigia andu kiroho uguo that is the key thing now let me tell you kwe mundu utagaceto andikwo wira agabutwo niguo no ni ngoma cingirie thiini wake daimono stories ya kwao cia rejection na ciokire tondu acigeria kuri iritu kana kuri arume both sides no ukorwo ni side wathi wako mana kairitu gatanga seed wagaya kana ni gafe yani ko gatura gafe kana kas ya failure everything that she does cannot manifest wathi wako manake niguo yagure brother guthakara ni undu umwe no ne mwiritu muthaka baka ndaina gati ati no ne mwiritu muthaka uga kinyuki uguo ati wecirie umwaririe no gacoka kora ni gute no one mundu muthaka ndandu igwa radio yaku ni hono ni ndaruna ha ni gute yakwa ni hono TV yakwa ni aragire kuthikaniza ndakaragia muno ni mu go hinete ni boiki kuguo karigwa niki ni nginya hindi hakuhi njire we no muhunjia ndaga kumiringiria thi niki ndi ndacirĩtie ũguo ngiona nĩ kũnjĩra we nĩwe mũhunjia tinie ni we wetirwo tinie niguo now kengwĩre mũndũ wa Ngai niguo no wone mũndũ na wone nĩ mũthaka na nĩ mũrũngarũ niguo no nĩ wamenya roho wake ũrĩa akuĩte nĩ ũrĩkũ you should first discern niguo na ona discern waingĩra covenant na mũndũ ũtarĩ waku omenya nĩ mũkũgucana na ngia okay wĩcirie nĩ gĩtũmaga andũ magũrũke mathecane na tũhiũ ithuĩ ona andũ anjĩra hena andũ marahĩtanaga na gũkũ ũguo matũra moragane niguo na hatirĩ ũndũ mekire ĩto ũrĩrĩ no ngarĩ mũgũnda mendanĩire aca no ũrĩrĩ niguo atĩrĩrĩ tondũ nĩ manyitanire makĩgĩa na covenant niguo andũ magagwĩciria atĩ mũndũ ũyũ tondũ twakinyania hau rĩu ũyũ ũmenye nĩ atuĩka tũrera niguo ũyũ tũgũtũra tũgucanagia na nĩ mĩaka yothe hau atiũkaga atĩ kĩ rĩu akiuga atĩ angaki acha nĩ mĩaka yothe ũgũtũra maroho manyu megũtũra mbara
magucanagia tondu moingire thiini wa covenant oko he kindu kigia kinene muno hindi yo nigetha destiny yaku ikirwo border niguo wikirwo limitation ni maundu maya ma sexual immorality ni kindu gitagwo confusion niguo mundu agiaga roho wa confusion ugakora gutiri undu urahota gu focus naguo nigetha uwike niguo ugacire tondu ni waingirire thiini wa maundu niguo utangihota kuhando very true now togo kiuma atia togo mundu aga utwirire utwendeirie guoya riu twiyite mundu ndoni uritie handu turingithie nyondo thi amenya ucio ni atuhuka atiriri mundu rwaga atiriri na ho twendagiria guoya na ni mena ni mukugura aiko ndirathoma mandiko nima ucio guoya ni mukiugura nima now mundu oria tugika atia niguo this yajagia na confession niguo taru I'm walking with another guy turawoku nake niguo ono kodari furori uyu I'm walking with him kahora niguo ginya rira ngai aririkia nake na mundu ucio aranyandikire ginya list ya tumia brother yeah ngai ya andu aria athiete nao ngai atiriri turawoku nake with love tondu no ginya ndimuonie uhoro wa ngai uria uthiaga na uria ngai agwikati undu wa mbere ugwekite ni deliverance ira take place ku confess you confess first niguo undu wa keri o decide kwanja ku repent niguo kwira ngai ni ma kuhera ndari tigu atire ngai ni uwi ngoro yakwa ndire mundu mwega niguo wacha ujinga mwire ngai ni uwi ngoro yakwa ni unjuwi mwire wakwa nduhoreraga ndari na wangeci uria wa Naivasha ngai wangeci wa Naivasha ndui ndakomaga nake na hari areri-ini mahuti-ini ndariria ndakwira atiriri ngai akona a sincere heart niguo ukauga ni uwi ngai ria ndathire Githumo ni njio ritho riaku ni ria nyonire twina akinyi boti-ini giko kiria twekire na ndia huthirire boti-ini ndakwira makumbi-ini mau ira ngai niguo you repent niguo ucoke wanji ku declare roho ria ndakuire kuma kwi wanji kuria twari nake niguo kona ngai roho ucio wake ni ndaregana naguo niguo nda declare andu kugiria destiny yakwe manifest niguo nda declare roho wa Wanjiru twari nake kona niguo roho wa kaide tukareka mu mathai twari nako hana roho wa mathai kenyitirire ng'ombe atiriri ndukungoithia kanyitithirio ng'ombe kenyitirire ni riu mathai cikirithagia ng'ombe kirima kiria kiakwigiriria ni maguru ma ng'ombe ma thutha riu roho ucio ukaregana naguo you declare ati nie nda declare roho ucio ndukandengemania thi roho ucio ndukugiria thie na mbere niguo na ura declare no riu ucenjie ati niguo kuma ni wehe mundu-ini macio ni Egypt mundu arauma ti ati riu ni uhoe nyingi ucoke oho ugia tore tongeru ni ndambire kurikania na tuo ati riu nyanji tweru kenyambie tweru acha aikoro no ni kuma niguo kuma warikia declaration niguo now deliverance will seal this niguo riu ni wega ukorwo na authority ni gukuhoera to seal it niguo utuike delivered nima watuika delivered now you are good to go na ndimeraga atiriri no nie ni ngai etete niguo ni ngai heaga uhoro uyu ngokahanga uheana niguo ndimeraga atiriri and that is my calling na tukwariti na George haha tukarite haha tonto ikaranga kahinda ndamwira ni reke ngwire I only speak about my calling no ni ngai etete na ni hete calling iyo it is good kuoya a sacrifice niguo othike gongona ine mbere ya ngai niguo because when we sacrifice ire kuri maroho ni waneanire your soul kuri maroho mangi niguo sacrifice kwe ngai ugetiriri ni ngurugama niguo na igongona riri niguo nigetha ngai nduike free niguo because kigongona o giothe urugamite thiini wakio taru maundu mau mothe nakwa ni magongona makikite miture-ini andu kigongona o giothe urenda kirugame it calls for a sacrifice every altar calls for a sacrifice ugo no nginya otue matua ugi atiriri nie ni ngurugamia igongona riri
I want to be free. I want to be delivered. I want my conscience. Umeta consciousness ka conscience. Reda etweke clean. Niguo. Reda ethere. Reda thamiri yakwa. Niguo. Etigage kuigua. Ikenjuka. Niguo. Na nigetha nake Saitani ri agakwagira kamurango. Niguo. And the Bible says that he is out there like a roaring lion. Niguo. Agetha wa gutamburanga. Ndakwira. Angicamania nawe ndagutigaga. Niguo gutamburanga. Egukwera kairetu keho gathaka muno. Na hindi yo gakuite failure ya muturire waku. Kai gai. Kwina jana irauma one office to another. Amaratathi. Na ndingiona wira. Kwina jana irega biashara. Ekaringwo ni roho ataramenya ni uriku. Just because yathi kuhura kadiru gakagwa. Gakaringa thi. Inoi mutiganagira na mundu ndiru yoka kurikirira rucio. Au ukiroka kiroko. Na ndaro ya thimu. Thimu urakora nginya ni the number you are calling is not available. Imagine. Na ndiru irari hiu. Yani ni uronete kanani ta Musa. Imani. Onithio ni kuria. Rucini wokira ati no kehariria no kenyua thuti kehure gathimu ngimenya haria turacemania kerwo the number you are calling was switched off 6 years ago. Atiriri nona Musa Musa yonirio ekionio kanani nekero ndogatonya gajari sawa kimihura kiara giki kimio iguru kimerigithia uthi ekero ndogatonya no igua nginya kiimba itionekire neguo no handu hamwe tu thini ibuku ria Jude rionanagia ati he handu Saitani na muraika matunyanaga kiimba haria kirimaini kia mutha kirimaini kirimaini how to know ho honekete horo wa kiimba bare moga mathime mawega na mauru atiriri no ni onire kanani andu ingi haha ni eroreria kanani no ti agai akuo neguo ngai akuiga bururi mwega othi hore maratathi maku magire ume haha othi London ume haha othi America ume haha othi kuria kungi no wakinya ta mundu cio e Europe ndure ureruta munene ni wa kuhura ndungata cia ngai hatikoragwo ndungi ndure wega ukona niguo riu ona uritinda na machungu ndoka handa hunjia ukarumana niguo na by the way dio no rerire andu mathie wauma Kenya wathie ukajia kuruma hunjia Kenya ngai aromukania niguo maguta ma ngai ri kwina andu nyonete mane ti andu othe ni acio meka guo ndirauga kwina andu nyonete mena ka character kau niguo mundu maguko athie ri na no muhonoku kiria ndakwirire atiriri kiria maundu mekite ri taru he mundu turari nake handu mundu ucio ri ni njitikirite kwandika ifure riaku no andike mundu ucio Yothe kandu guthogotha aranjiraga atiriri he page njeru aranjiraga atiriri SYMO ni muiritu turikarire nake handu thi aranjira SYMO ri ni kihiko giakwa kia mbere ni kiagwire gia kere gikigwa gia gatatu ni ndiri ndona mundu rume stable nona tuikaraga nake thiku cigana ona kande aracoka arandarira uhoro wa mawira uria yani gutiri undu wake wothe usucceedaga ndamwira riu nona hau hena undu rakuma thutha na maundu mayo ngitua kurora ri taru anjira atiriri cucu wao nake kihiko giake mamu wao ndamwira riu hau hena kirumi aranjuria ati kirumi ni Jesu ndakwire na riu nona ni kuri andu riu matoi maundu maya ni ndiratekire time nene muno ngikamuiguithia no anyita riu na maundu taru maya turaria ri ndirakwirire maundu maya ti mandu othe nona no haria turugire atiriri kiroho-ini ri ni kuri mundu uranywa karia thaa ici acoke athia heo ambie kumashirwo tuirio kawaru agakimirwo tumutanukire marigo tugakamũtanukĩra kamurute uguo kamuhe tumarigo aikaranga ri ambie kuheo riri aga sausage akanyita uguo agathia akiriaga oke uguo nginya heo githeri riu ri riu tanjira taru maundu maria twaria haha ma sexual immorality ri mundu uranywa karia ri ndage understand ni kitwa understand by the way ni ndamenya although riu ni tukite wega no anga riu mundu urerorera thaa ici tondu no cio wakaria angitwarana na ithu kuma haria twambiriirie ri ni agigakinya haha ni akumenya uria turaria uguo ri mundu agigakinya ati ni akurumana ni undu wa topic teno ri the fact is
kana the fact remains maundu maya turaria mekuo ti matuhu turaria turaria mundu urakweria maundu maya ri na acoka ikwira Jesu ni akuire ri why then the ground is like this noguo ndiramuririe na aranjira nie SYMO ni hoyaga muno riu arakinyete tu a point kuga atiriri ni arari hakuhe hakuga riu ngai nake gutire ngai kana ngai ndaiguaga no utaramenya uhoro na aranjira ga situation fulani yagereire akihika kihiko fulani agikorwo ni ahoya ngai muno no kihiko kiu no kiagwire aranjuria SYMO kihiko kiu kiagwire ni kina ni ndahoete ngai aregire kunyonia kaundu kanini ngimuria no wambite gubunja kasi ire hau yake hiko yaki ndiramifunja yaki now riu njira atiriri mwire tu tucamanie ni riu niguo ngome nake na no na gutiri na blessing there is jata ya marriage ndari nayo ni hurange yothe ni ndakoma nake niki kugiria gwakwa kugia divorce no gukugia na divorce exactly riu ri ngauga atiriri pastor CMG maundu maya turaria ri out of 10 ri andu anana ni maranyita uria turauga ni makarathimwo muno na makama take serious na no nyende ndo mama take serious muno maundu maya tondu turaugire na kiuria gatwandikagia tukarora turaugire life is spiritual it is your success is spiritual nona ani hatiri undu ungiko tare spiritual bara irio rarwa nacio ni spiritual exactly nona hagu kinyete ni spiritual uguo waga kumenya maundu maya ni ugitura wi thutha muno na andu wagwire atiriri ni kuri andu makoragwo meina mission ringi mundu athiete na gukuthiagwo mahinya-ini maya ma nduma akerwo riu we urikomaga na hiki niguo ukorwo wi successful no ni kuri mundu ngirorera arutaga magongona mau ni kuri mundu ngirorera ona kuri ahunjia kanitha wake omendeina guguo ni kuri aringaga every woman along the way na ni muhe namba niguo ringi ritwa nana muthenya niguo no ni kuri mundu ngirora hau ng'ani agituraga na hiki na akoragwo successful tathiugeria wone iyo success wonaga tio kuringa thi kiutikio kiu wonaga ri niguo nikio kirutagirwo magongona mau ni niguo tondu ngai muthingu exactly na haria hatari uthingu ri ngai ndangiuka niguo riu gikorwo koraga kwina waganu muingi na kurero kwina ngai na kwina andu aingi niguo wingi wa andu ndakwirire haha niguo ndionanagia kwina ngai niguo asa ndionanagia kwina ngai na ningwenda ngwire muthenya wa umuthi na njokere haha to muhunjio buatagwo ni andu aingi asa niguo ona india le moka guku ta Saint Paul ari guku tago Sean Paul akeina akigucia andu aingi muno niguo Diamond arari guku arayuria kiharo gia thika uria ndi athire event iyo ndonjuria sarakasi iria ciari kuu na githa iguri ni thima yakwa yendire kuguthwo ni security thiete kumuhura mbica uguo ndone ta mwathani wewe kija haguhe njikiririo muti ta mwathani aini aria masarebu maitu maguku kengwe mama utikeria ndikiandia kuringana masarebu mali pembeni maiketwo pembeni masarebu ri maikarete haria njukua-ini ndonire marutwo mothe masarebu yaihuritie ni urona ki njukua iguru ria kirugaga kionete uru niguo arogire niguo yarogire riu ri twaroragira Diamond twiha tukamuonaga gipofomu masarebu maria bangi mehathi mamwirage ni hapo auga inua mikono vile masarebu ni kunegena na kurumana moragie kaithio tuinaga ki nona no jana ni ihuriri kiwanja pio yahunjirie Jesu riko uguo ri kuyuria ngai wayo kuyuria kiharo ri it doesn't show how you have God or what niguo uguo maundu mau timo githimi kwi mundu reke ngwira my brother na guku icagine no thi ukore muhunjia muhunjia ucio ndari ndungioi no kuma nyumba gwake agathie kanitha-ini ndari makiria ma andu 20 no mundu ucio ena ngai muingi view niguo nginya kiario uguo mukiaria nake nginya ngeithi mwageithania naigua thiini wake kwina ngai ngure undu umwe na igua Nairobi no kwena miaka iri atari akinya Nairobi na ndai no horo ngure undu umwe Nairobi tu matuine no na kanitha iria cihunjagia ngai ni ciukagirirwo muno
na nti andu ingi mahotaga guthie kuo exactly nona tondu aindu ingi ni maramari tondu niramenya kuria wathie kuo ri heto mitugo twaku tugwika atia tugo scanno tugo screeno niguo ngugenda gu screen tari na maundu macio turaria haha uguo no kaigua ringi ni twathie muno tuka make fun Duko ni muthe wakwa agithikiriria show angiaturirio ni mwagũire pio tondu we angioka haha no aramuthekaga angioka haha ndungi ona ndangirorwo ni andu eri tondu maundu maria ngikwira riu nginyawe ni maritu maundu maritu muthuri uguo ri ngwiciria o uria reke ndige ku make point iyo tondu nda make point iyo no irehe bara no irehe bara nditu no riri let people understand niguo ati tuna levels itiganite niguo tutiganaine ta mago ma njau oguo taiganaine guku thi no naguo na roho-ini tutiganaine niguo uguo mundu iharia uroria atiriri ngwika atia ndaheana makinya makuma kuri magongona mau ma altars mau ma sexual immorality tondu mari impact nene muno thiini wa muturire wa mundu na no magirie mundu agatuika kiria Ngai endaga agatuika no magirie destiny yaku manifest no magirie biashara yaku irugame no magirie kanitha ukarugama na riu tuuma hau ni ngwenda twarie tondu riu ri ni twarie horo wa sexual immorality ni kuri mundu kweherera sex ni kana twaririe horo wa masturbation tuthia tuhuteti tuthiete ni tukwaria horo ucio na njira yo rikiru muno na tumenye nayo ri tondu ni kuri mundu ru ngeherera sex ugia atiriri ru ekethie mwena uyu ungi tukore consequences na niguo njoke njire andu atiriri life is spiritual angikoro he handu urona muturire waku utarathi wega ri kiroho-ini ri ambia kurora niguo akoro ni kihiko ringi we ni uhikaga kiuguo ambiriria kurora akoro ni biashara-ini nima ambiriria kurora atiriri spiritually ri ni hatwa ndekire hihi toko ni ndahitanirie na mundu tugikorofishana agithia gika hihi toko ni ndarire kindu kia mundu hihi toko na ndirutaga gicunje gia 10 ukageria kuroketi maundu macio mothe na wa marora ndina ma gutiri undu tari anja kwa Ngai gutiri undu tari etiguo gutiri undu tari andu andi mahe namba tondu wa utungata father mundu angibatara niguo andu ni andu a Ngai fio mangenagia muno ni matwiroragira na njira nene niguo ugu mahe namba andi maririkania ati kanitha no turaka kuria gacie niguo na no tugibataire uteithio wanyu niguo mundu hau rauga nie ni ngwenda kurugama njakire Ngai no tuhe mabati no tuhe cuma no tuhe thimiti no tuhe mahiga tondu kuria thi tugikira mahiga niguo na twina igongona inene muno ria altar dedication mweri 2 wa kenda ni next month kuria gacie hau hetagwo gicagi niguo we karibu sana igakuona njigue unjire ni ndakuonire wa SYMO na ndauga no nguka ni mugoka tunyitanire ni gia twake nyumba ya Ngai very true na ni njui Ngai ni gutwika maundu mega namba yakwa ni 0725 217 579 0725 217 579 iyo ni namba ĩrĩa ũngĩnginyana nayo na nĩ hoyaga tu andũ arĩa mena WhatsApp itikira tu kunjareria thĩinĩ wa WhatsApp nigetha kuma hau nĩ tũgũteithania amen tondu ringi ni uhuraga thimu tau ndirona kuna andu marahurira haha ni uhuraga thimu na tondu no ndi haha ndingihota gukioya ni wega kunjaria mwena ucio na ni tukurekanira na nderire andu tutikahunjia kiroho githeri tu niguo tukahe andu kindu gia kuria tumia ndigwa na eldari mundu hau ungiuga ni ekuheanaga konia ga sukari kana mucere you are most welcome mweri icio igire tugithi niguo tugakwira andu aria akuru itura riu kanyamu very true kaumite kuri ithui niguo na ni mekuigua wega na megukena Ngai wa mwaro murathima na mata subscribe ite niguo no wega mu subscribe thini wa channel eno na Ngai witu ni ekumurathima thank you ona Ngai akurathime muno amen na ni njona muthenyo ucio no gukagirira niguo na witikio munene na witikio na ndina witikio tike turikirie hau na Ngai wa mwaro murathime ni tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na o taria ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction
no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books, twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC, twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides, twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na nĩngenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.